Ikaragona morata muega
ni okala Ona ya matumia kuwe Bogai terenge mata morata Arake ale magotiga media Tarika nanda kole kagia Sauti ya Johnny Iko Sami Wapi tabe Kata goro muno, tondo akiri kanira kana jasya kiri. Dekora nera ko majao iruti etewa beria. Kaidiara gire abiri kanare moro ajuda mati oiru. Kare ke ajora kia mana topire rorera. Kaya toe tone kai se akue kana na oiru ne ate. Oidita ukara unatala pato tigire ake makena. Kona uja bekera ide mari giseri ande tutu e ona ne ana mo mararu ni andara mamuno namandiri ari giseri no ne mararu ya ora apokatu kare ke ajora gya mana to tirera ra aya to ne gai se atue kona na wiru ne ate kuita kara una tala pato tigre ake pakenda para una tala cuatro tigres que vaquena ay dañe makai mana kai gana to no jadi iria oi dire magana ne anaga ya kuria ogamba ora igande da goe yumete nai goro o ano takaji tera te wa ano to ria tingana na go kare ke ajana gya na mata tire ora aya to ne gai se atu ko ana oiru ne ate idita para una tola pato tigre que pakena de tanto iranda sanane pogana muere oyorieo para que pamaga tora yo te tiakai o que mama ya te me dio cae por
kate Kondora ina kareba Makara di maga kamuru kakere Kareke ajora giana mata tirero nera Kaya toya tone kai se akue koana na oirune wate Oitita ukara hau natala patoti gire ake pakeina Aku
iro Ida ae kamami Ida ae kesa kusatwa Totorani okahora Leporo utondo modo ra wainiro ego kuri Leka itu oke amoga idia na gitio kene muno Sarafina dimadio Ndira manyawe hawi iguru Na gitio kene muna okaga idia masabe kimaya Tafadhali Negana tusoka tuina roboro wega detiguo Amoga idia karo boka tusoka tomothudire wega niguo Nigetha onake akĩigua rĩkĩ arĩ mũciĩ nĩ tiguo asante mũmũhũrĩre hĩ agĩũka ndĩramenya nĩ gũka okĩte na inyuĩ mũkorwo mwaita thigino mũrenge thigino kũina no tũgwĩka atĩa no tũkũina No, sio kita muhorre ikarohi. Wapi kelele ya Sarafina? Wapi nuru ya Sarafina? Wapi nuru ya Sarafina? Evans, abotige Evans omude tugire ni tribute. Na thegio. Hore Evans roiraga uka Sarafina, uka. Wapi kelele ya Sarafina? Hore Sarafina roherwega. We love you so much, mom. Thank you. Koe kindu nyendete na family no ni ati tuturitie urumwe. Thegio Evans Sarafina. Andũ aya nĩ makwendete. Just say hi. Tucoke tũine rwĩmbo rwa Sarafina. Wapi kelele ya Sarafina? Ore Sarafina rohero wega. We love you, mom. Thank you. We love you so much. Say hi to our fans. Oro anyu mũrĩ inyuothe. Nĩ ngatho gũcokia mũno nĩ ũndũ wa gũka. Na ngamaka mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wendo mũnene. Atĩ ũmũthĩ ko John no okĩre. No korera ngirira nĩ gĩkeno kĩrĩa mwatuonia na atumia he ũndũ ngũmwĩra ũmũthĩ ngũkiragĩrĩria atĩ niĩ ndĩ kwa John nginya ũmũthĩ na nĩ nyendetwo nĩ brother yake. Thank you. Ore kaburu gaitũ rwĩ rwega. Thank you kaburu gaitũ. Ũyũ ũrona haha kĩrathimo kĩnene mũno mũciĩ-inĩ wakwa no ngacokia ngatho nene mũno tondũ gũkinya hau nginyĩte inyuĩ nĩ inyuothe mũtũmĩte ngoro hana ũguo hana na Ngai amũrathime. Thank you, mom. Tondũ inya mwerorera rwĩmbo rwa John nĩ mũthũkũmagĩra ciana cia John o mũthenya Ngai amũrathime na mũtikage mwana wothe wa John ũrathiĩ thukuru ũrarĩa nĩ inyuĩ. Thank you. Ora imam rohero wega. Kaita kana reke mwage. Thank you. Tumone gaka ndaraiguĩka. Ke tukimone gaka keiguĩke.
nie nguga Ngai amũrathime mũno tondũ every day every time ndĩmũtaraga ta kĩrathimo despite ya John nĩ athire o mũthenya ndawerora rwĩmbo rwa John mwana wa John nĩ agũragĩrwo ibuku mwana wa John nĩ arĩaga ndĩ nyina wa Cikũ nĩ ngoragwo ngĩng'ara ũguo ng'arĩte Ngai amũrathime amwĩke maũndũ manene na mega ndĩciragia ũhoro wanyu ngamaka atĩ mũndũ no endwo nĩ mũndũ matarĩ a nyina ũmwe mũndũ mataumĩte nda ĩmwe mumĩte kũrĩa guothe mumĩte mũgoka kũhe John gĩtĩo ona atekũhota kwĩyugĩra nyina wa Cikũ he maĩ niĩ no njokirie ngatho nene mũno yumĩte ngoro-inĩ na ngũtũra ndĩmũhete gĩtĩo na ingĩkahĩtia mũtikanarege kũnũnga you are my brothers and sisters na nĩ ngũtũra hete John gĩtĩo ona atarĩ ũndũ angĩhota kwĩyarĩria kũrĩa Ngai amũtwarire na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ndĩ na kũu barabara mũhĩnda mũrania praise tondũ nĩ nama onokorwo John nĩ athire nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno na kũu njĩra mũkahe gĩtĩo Ngai amũrathime na mũthome kaũndũ kanene mũno kuma gĩkuũ kĩa John atĩ nama thondekaga rĩtwa rĩaku wĩ muoyo thondekaga rĩtwa rĩaku wĩ muoyo na Ngai nake ma no arĩmũririkanaga Ngai amũrathime mũno tondũ ona ndingĩhota gũtarĩria may God bless you so much Ore mami wa Cikũ rũhĩ rwega thank you Botige mam oya microphone ĩyo tũtingĩahota gũ celebrate our dad kana kũmũririkana ũtarĩ ho on behalf of Evans na Mbogo-inĩ no nginya tũgwĩtire and we love you so much nĩ gĩtĩo kĩnene na Kabũrũ nĩ aranjĩrire nĩ mũraririe tũrabanga igongona rĩrĩ tondũ bamĩrĩ ĩno tũkorwo twĩ hamwe tũtingĩhota gwĩka maũndũ na mũgarũ na nĩ ũratwĩtĩkĩririe twĩke maũndũ maya on behalf ya Kabũrũ na Magua na Mbogo-inĩ we love you so much thank you na tuge nĩ thank you nĩ gũtwĩtĩkĩria tũririkane baba witũ nĩ ũratwĩtĩkĩria na gĩtĩo hũrai mamu rũhĩ rwega thank you tũmenyithie arata acio wĩ nao please tũmenyithie mũtumia ũyũ wetagwo Nancy Macharia thank you she's a lecturer at KU lecturer witũ SKU huyu ni mama anafanya biashara na choanga vitu China thank you huyu ni rafiki yangu anaitwa Wamboi anafanya biashara pia Thika thank you ma'am no nĩ kwĩra Ngai hao ndo itanaririkana twĩre ma'am Ngai arathime family ya John Dimathio arĩa maciaranirwo nake we are blessed orai ma'am rũhĩ rwega no tũtwĩtĩkĩrie tũine rwĩmbo rũu Sabina wĩ haha nĩgetha twarĩkia Kabũrũ karĩkia twĩke kaũndũ kau kangĩ tũrenda kũrĩkia Kabũrũ gaitũ cokerai rwĩmbo rũu cokerai
leo na kinyata ikarania agago kao manyana sia morito ikaramai garora takue oke monia kotona ke maka ke momu Siriao que acaro me cundo le venta o digera akai kyongo no kan degira Sabinale una kinyate karate ago ka mañana sira morito ikaramai garora da tuwe uge monia kundo na ke maka ke poroku Kuanye kera kodiai, ia mura te motito ke jaga, ie te ike kore anaenga ikora yane, aje te kiate ke sakara koro nyumba tu ya moe. Saminare ona kinya pikaranie, nana roka menyana sida, muritu jalamai, korore talatue, oke moja. Mam, deda wikare hau gwitire arato the Ivans oka Ivans ado the oka Martin waro material oka kero investor oka iha modo gwitwo jesio the arataito modo the wagweta maina baba eroga mai hau uguo moke ha stage deda ru turirikane jabaro riri mamu ikare hau oka kero investor oka kero investor oka modo gwitwo mahore irohiro wega ore maina baba jiraine oka jiraine hore jiraine rohiro wega nimo igwa modo agwetagwo ni John etagwo Ithagu broker oka Ithagu modo othe eva maina chairman witu ni oka modo othe okaya ndenda thome karisi gaka okaya modo othe ndenda twambe twike ga tribute kega thank you mam ni guka hore Ithagu broker rohiro wega wamikere Ithagu broker wapindure Ithagu broker ciana Ithagu oka maina baba hore maina baba rohiro wega wapindure maina baba thank you General Gerese oka General Gerese hore General Gerese rohiro wega geithia Sabina geithia mam ucio niwe kero investor hore director witu rohiro wega director we love you so much haya jetera mundu gwitwo Mwaura wa Ngoigwa oka Mwaura wa Ngoigwa hore Mwaura wa Ngoigwa rohiro wega ucio nake ni twamugwetaga muno na twina mundu gwitwo Kimani wa Iceng'wa ndokite General Kabira ni muigwa General Kabira wa Kinyana Ivasa geithia hore General Kabira rohiro wega oka General Kabira hore wapi kerare hore General Kabira rohiro wega na twina Martin waro material kaeka mami hore Martin waro material good oka Martin waro material na twina Wainaina wa Bidiko hore Wainaina wa Bidiko Ode Martin waro material wapi kelele ya Martin waro material Sabina thank you Wainaina wa Bidiko oka Wainaina wa Bidiko thank you na twina Kimemia Kibda hore Kimemia Kibda rohiro wega oka Kimemia Kibda oka na twina Maina baba hore Maina baba rohiro wega oka jaba ruriri wapi ndure Maina baba
maina baba guko thank you na twina mundu gwitwo wa mucoba gathoni wa mucoboka uri wa mucoba rwirwega twina thank you so much twina wa murathe twina wa mahenia wa jeri mahenia wa jeri uka please thank you na twina mundu gwitwo Michael Gaceni uka please Michael Gaceni uka waina wa bidiko uka please na twina mheshimiwa MC MCA etagwo Kiungu-ini ward etagwo Wagacui uka kaya thank you kaya thank you na twina gitaũ wa Rongai Mukarabati wapikana ya Mukarabati uka gitaũ wa Rongai na Tanga Gas o ni mheshimiwa itu hore Tanga Gas rohero wega uka Tanga Gas ukaya hore imaina baba rohero wega hore imaina baba na kuria wa Joash kuria wa Joash uka rudete to present kiundu kiria riu baba agwetaga ukaigua kero investor na tena maina wa Young Line wapikana ya maina wa Young Line ka maina wa Young Line thank you kagaduri na tena mundu gwetwo maina wa Tubros Josh Ventures uka Josh Ventures moreiro irwega Josh Ventures uka Josh Ventures moreiro irwega na Mankush ono hetagwo Mankush wapikana ya Mankush na tena maina Tubros wapi ndio maina Tubros uka maina Tubros ayo the nio magwetagwo muthuri Tichon na twena investor kero na tena maina Tubros wapi ndio maina Tubros ka maina Tubros ka maina ni marayandika thank you Fisco Africa ore Fisco Africa kaya na tena Fisco Africa na tena jeshi nyingi muno wa murathe na kinyite na tena General Kabira ka wainaina wa bidiko ka Fisco yo wainaina wa bidiko hore wainaina wa bidiko roega kaya inyuothe Fisco Africa ukaya inyuothe na twena no tutetete guku na twena jamba nyendete muno is my brother nyananiza potaga muno etagwo Muhindi Exhauster wapikana ya Muhindi Exhauster uri Muhindi Exhauster rohero wega eguko ndathiete na twena mundu gwitwo Farmyard uka Farmyard Muhindi Exhauster ukaya please kaya na wakiribi uka na he muthuri ugutumitwo ni mahenia kuma Nyeri ukaya muthuri ugutumitwo ni mahenia kuma Nyeri ukaya na he muthuri ugutumitwo ni mahenia kuma Nyeri ukaya Kairũ wa Blackwood muthuri ugutumitwo ni mahenia kuma Nyeri ukaya na Kairũ wa Blackwood jamba ruri Kairũ na kiriga wa kuivo ka thank you hore imaina baba roerwega uka kiriga wa kuiva neta twena admin wegitagwo gicuru admin etagwo gicuru admin uka gitagwo gicuru na taxman ukaya arairainia taxman yuka please taxman twathio kahora mairaini